Gĩcanjama igoti-inĩ rĩa ũtoi mwena wa Kahũa kĩambĩrĩirie thutha wa mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi wa Kĩũru gũkinyio nĩ maabithaa a borithi. Serikali wakora, let me tell you, we shall tell Kindiki, we shall tell Ruto, we shall tell Murkomen. Mwangi ambĩrĩirie gũkũya nyĩmbo cia gũkĩrĩra ũtongoria mũũru. Ateteri a ihoto hamwe na mawakiri arĩa mauma igoti-inĩ makĩamũkĩria na rwĩmbo rwa bũrũri. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda. Mwangi ekwĩrĩgĩrĩirwo gũtemanĩrio thitango cia ũtoi mbere ya maabithaa a DCI gũcenjia meciria na kũmũtemanĩria thitango igĩrĩ cia kũnyitĩkana na matharaita marĩa nĩ mĩkebe ĩtatũ ya ndogo ya gũita maithori hamwe na rithathi ĩmwe, thitango iria areganĩte nacio. You are found in possession of noxious substances to spray tear gas canisters without lawful authority. Is the charge true or not true? Not true. The accused person is a confirmed patriot. Thutha wa gũcirĩrĩrwo nĩ mawakiri matongoretio nĩ Martha Karũa na Ndegwa Njirũ, mũcirithania Gideon Kĩage aiguanĩra nao gũtirĩ itũmi njiganu cia kwaga kũrekereria Mwangi, na ũguo amũrekereria na bodi ya mũndũ kĩũmbe itarĩ marĩhi, ũtiga tu Mwangi agire gwĩkinya igoti-inĩ kana mbere ya maabithaa a ũthuthuria rĩrĩa arabatarania. The accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount. I'm a free man! Akiuma igoti-inĩ aiyũrĩtwo nĩ gĩkeno na acoketwo nĩ thayũ. Mwangi oigĩte gũtirĩ ihĩtia ekĩte na thitango iria atemanĩirio nĩ cia gwetherera. They came to my office without any cause. They found nothing. They came to my home, they found nothing. Now they have manufactured some charge sheet. Mawakiri moigĩte president arahũthĩra watho ũru gũkinyĩrĩria ihoto cia arĩa mararuta thirikari yake mahĩtia. The judiciary is out in defense. Today they have admitted Boniface Mwangi to a free bond. That's a free bond because they have realized that Mr. William Ruto is using the system to cajole the dissident voices. I really was hoping that the courts would do what they're supposed to do. And I'm glad that they have been able to stand on their own. Hĩndĩ ũyũ Mwangi oigĩte nĩ kĩeha kuona president agĩta ayuthi itoi thutha wake kũrega gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ. None of us is a terrorist. So the president thinks the anger against his government is manufactured and people are being paid. People hate Ruto for free. No one needs any reason to be paid to hate Ruto because Ruto has become the worst of the worst. Kenyans know who the goons are. Kenyans know who support goons and vandalism in this country. We see them every day. They walk step by step with them. You know, they protect them as they vandalize and as they loot. They share in the proceeds of the loot. Hamwe na ũguo mawakiri nĩ morotete wabici ya thitango cia mũingĩ makiuga nĩyo ĩrahũthĩka ũru gũtemanĩria a Kenya thitango cia gwetherera na irĩ na ũritũ wa kũhahũra. But what surprises us most is the ineptness, the inefficiency of the office, the ODPP. That office of the ODPP ought to be called out. They are the ones who are responsible of this trump of charges. They are the ones who are encouraging the abrogation and the violation of the Constitution by sustaining such kind of aggressive violation and aggressive pursuit of the people who do not agree with Mr. William Ruto. If Ruto wants to be the ODPP, then he should become the ODPP. Otherwise, let the courts do their jobs, and he should lead this country, which he has failed to do. So he needs to step aside and let this country be run with the institutions. If you finance some people to carry machetes, crude weapons, petrol bombs, to destroy people's property and government installations, what is that called? It's called terrorism. Some people think that terrorists do not wear a suit. Some people think terrorists do not live in upmarkets. Akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũrũĩra ihoto cia mũingĩ, Mwangi augĩte o ũrĩa ayuthi marathiĩ na mbere na kũherithio noguo angĩ aingĩ marathiĩ na mbere na kũgĩa na ũcamba. He's a one-time president. There's nothing. And I can guarantee you, he's going to be the first president in the history of this country who will leave state house and go straight to jail. Yes. They'll be arrested. And he's very afraid of that. Ciira ũyũ wa Mwangi ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 21 mweri ũkĩte. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.